Iturire cia bururi ona aria matururagira kuria ng'emba-ini cia diaspora othe ndimageithie rucini rwega na ndingirigana no kugeithia mwirorei wa Kameme TV uria uraturorera kuma kuria Embakasi North na ndimwendithire rucini rwega na ndimera ora ndimenyerere kumera ati marigitire tene mugaitana hoha cia hoha itire thoko koguo umagara no cio tene na umagare na kondo tondu kondo gatigicoka uria umagarie nako no nginya gacoke na nyeni ugicoka uguo umagara na kondo ina mwihoko ni gucomanira mihoko mbere. Thank you. Nitoko tukiaria haria tukinyetie maundu kuma itigana nyambe nengerie muteti ugwitwo Rebo nake akorwo agitugeithia na indagithia mwiroreri wothe wa Kameme TV haria ari na muno njokere na kuria gwitu Nakuru County na itura ria Naivasha na njuge nima he bata kuroka tene tondu ona uria gukiragwo tene kigunyukiragwo tene kiragwo tene Naivasha kwirwo atia motukiria yake kuma kwiri kuno mbura na kwina thayo ni marahanda kana ukutura no mbura tare ndo bururi wari wa kuma mai mahiuri ni marahanda riu kana ku tuhandite muno na nikio kuraura no gutikiura gutakiri kindu kira eni thank you kira tungirika no kira kithi kira kiubike thank you eguthie na maria kuria ni remo bana na ndikituguna iku na ndaigwa makuitwo muno kuria Naivasha na ndiyo kana kwagirite mai ni maingi na iria ni ndaratu horo wa andu acio ndona mururungano hau mai mahiu ndona ati jeshi ya na borithi ya matunya ngari na yo ya mutoka na yo mbuka na mutoka wa borithi ihurite uguo ya matereba na makanga ndari ukakurathia ni kurakara na no wega andu mundu akirakara agagitwara mateta bicije andu matigagithukie makiria no wega andu makorwo na thayo na gukorwo gwibuatwo sheria tondu hatiri bata wa ninge anake ko insight my exposure to risk koguo maundu mau marekire ta guthie kuoya ngari ya bori mwana tau nikio ronire heana keri kuratuika marakwire na ni undu very sad koguo ni makorwo magifuata the right channels matuge gutuika excited to matuge excited nio maracoka magakora ni makua etagwo asira ni hasara kabisa. Haya uguo ni acio ni wageni aria tugukorwo tugitirithania nao thiini wa ithaa riri rigima na nigetha tukorwo tugikimenya uria bururi agithie na mbere na gukigariura tukimereka maria mekirirwo uritu ngatheti-ini citu na njira nene tukiambiriria na ngatheti ya People Daily na hangwiraga nigetha ukorwo kiamukira mohoro uria marathie na mbere na gukihanika ona turakinya haha itikira gutengera thimu-ini yaku uhinye *550*4# utume na ni urikoragwo kiamukira mohoro toria maragithie na mbere na gukihanika ugatumirwo thimu-ini yaku to nginya ukorwo wina internet to nginya ukorwo wina ukigura bundles uguo niguo maundu magiikarite ukirumbuitio ni ngatheti ya People Daily oro sana we niwe ugutua ukwenda gukorwo ukiamukira mohoro na njira hana atia tukiambiriria thiini wa ngatheti ya People Daily nigetha ngorwo ngimenya ngimerekana ihenya tukorwo twina ihinda riega ria gukiaraniria ikireire uritu horo wigie maundu maria governors marakorirwo makiheana makiuga makorwo magikirwo thiini wa mendekithia ma BBI marai na gikaro kuria mwena wa Naivasha na kirarikagira muthenya wa ira mutongoria wa bururi ari ekinye kuume na mutongoria mung'ethaniro Raila Odinga matinekinyia no riu governors marakorwo makiheana maundu maria mekwenda makorwo magikimurikwo umwe wamo ari kwaga gukorwo magithingiririo guthura mundu wa jende wege okorwo ni muthuri atige guthingiririo guthura mutumia okorwo ni mutumia ndagathingiririo guthura muthuri mundu athure mundu uria kuona ni mekurutania wira nake na njira iria kiagireire governors ni marenda makorwo makiheo kigina kia retire na ngane ho tukuranite na muheshimiwa ituruiga mendekithia mareho mangi meru wanji kwa kuwa murigo kana huthirio tondu governors marenda mbeca cia retire ni marenda gukorwo kwina AO na deputy governors na speakers na MCAs makoragwo makiheo mbeca cia pension ona marikia wira ni marenda ginya makorwo makiheo ginya ngari iria marithiaga ndayo barikia kuritaya murugamo waku ni uriku by the way na nigetha tukorwo tugikiaraniria maundu macio maria mega tuge ni mega maria matari mega tuge ti mega orowigie wabici ya controller of budget ikorwo igitwarwo thiini wa county ciothe 47 uhoro wigie urekereria wa kigina thiini wa counties ukorwo ugikirwo wega
uria kirekagĩrio thĩinĩ wa gatiba na horo wĩgiĩ matiga gũkorwo magĩkuithio mũrigo wa corruption wa ungumania thĩinĩ wa county ciao maroiga rimwe ona matio makorwo maungumĩtie no mũrigo ũcio nĩ makoragwo magĩkuithio marakiuga mũndũ akue mũtharaba wake kwagĩa na mahĩtia matigano na tondũ rĩngĩ we ndarahutio directly we nĩ gavana mũtheru mũno makĩria na mbica ĩngĩ hau ya mũtongoria wa bũrũri akĩrugũria reri ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka gũkũ Nairobi kwĩna mũtaratara wa kuongerera reri nyingĩ gũkũ Nairobi kwa ihinda rĩrĩ andũ arĩa makuagwo nĩ andũ anini marenda gũkorwo makĩongerera namba ya andũ arĩa makuagwo ro mũthenya nginya kuma 150 kana 150 mũico wa mweri andũ kuma milioni 3 koguo oro mũthenya makorwo makĩongerera namba ya athii arĩa makoragwo makĩhũthĩra mũgithi makĩria icigĩrĩra cia gũkũ Nairobi na nĩgetha ndigakĩarie mũno ri tũtiambĩrĩrie na ũhoro wa governors na mendekithia mao Maina wambere kenjuge gũtirĩ mũkenya wagĩrĩire kũhingĩrĩrio kũruta mawoni make na nĩngwĩciria onakorwo magavana nĩ maheanire mawoni mao thĩinĩ wa BBI nĩ kinya gũkorwo atĩ ti mothe maheirwo mweke thĩinĩ wa report ĩyo ĩkĩrekererio na nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩkĩo makĩgĩte na ihinda rĩa gũcokania magaikara makagĩa na ihinda rĩa kunanĩra njong'wa makĩrore kũrĩa matanarũngũcĩrĩ wega nĩ mũrũgamo wa report na nĩgetha makĩrore kana mũrango no ũhingĩke wa gũtũma makorwo mendekithia mao magĩkinyĩra no wambere reke njuge ũngĩrora ũrĩa katiba ĩheanĩte ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩheana ũtongoria wa county na tofauti na ũtongoria ũrĩa wĩtagwo wa national government na ndũngĩthondeka ta rĩu ũthondeke atĩ nĩ wathondeka gĩturwa kĩa president na ndũgwĩkĩra condition ya deputy wake ucoke wĩkĩrĩre governor condition ya deputy tondũ andũ acio mathuragwo nĩ raia no ũtwĩre atĩrĩ akorwo nĩ kĩonereria rĩ kĩagĩrĩire kuma igũrũ gĩikũrũkĩte thĩ tondũ angĩkorwo nĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo gender na nĩ tũraura gender parity gender parity ndĩngĩkiuma atĩ county tondũ county it's anchored from the national government koguo no tunya twambĩrĩrie hira kĩharĩa rĩkĩire tũikũrũke koguo ngenda kuga mendekithia makũmahe condition ya gwĩkĩra atĩ wakorwo nĩ mũtumia ũrenda gĩtĩ kĩa governor no nginya ekĩre mũthuri na ngorwo nĩ mũthuri no nginya ekĩre mũtumia nĩ harĩ niĩ that's a very valid fact atĩ akorwo nĩguo mwekwenda ambĩrĩrie yo harĩa igũrũ muge president agĩthurwo agathura deputy wake mũtumia na akorwo president nĩ mũtumia agathura deputy wake Joe Biden agakorwo agathura mũndũ ũrĩa akorwo nĩ mũtumia no tũtikone gwĩtuĩka gũkĩgĩa na discrimination atĩ ta wathani wa county wĩna tofauti na wathani ũrĩa wĩna hau igũrũ we just buy leave from what is there up maũndũ macio mangĩ marorotwo nĩ magavana reke njuge nĩ ndora makĩendekithia ũhoro wa kuga ũhoro wa magoti na makĩendekithia ũhoro wa kweheria gĩtĩ kĩu kĩa Ombudsman ona gũtuĩka ona noguo oni wakwa tondũ gĩtĩ kĩu nĩ gĩagũka commutilate nyamũ ĩtagwo independence ya judiciary na maũndũ mangĩ macio mararĩrĩria mao megiĩ kwanka process ya mbeca ũrĩa ĩrĩthiaga nĩ ũru mũno tũkoragwo tũrakinya mahinda tũkaigaga county mĩeri 3 4 5 gũtarĩ na ũkinyanĩria wa nyamũ gwĩtwo division bill koguo nĩ wega gĩcunjĩ kĩu ũguo kĩrendekithio nĩ BBI atĩ gũtirĩ mbeca igacerithĩrio ndagĩka ona ĩmwe na gwakorwo kwĩna disputes 50% ya mbeca iria ci ciao ndĩgeterera kĩara kĩa president koguo immediately mũndũ wĩtagwo treasury nĩ akaririci mbeca icio cikorwo ci makaunti-inĩ itegweterera thogothogo ya nyamũ gwĩtwo division bill koguo division bill harĩa karĩkĩra gũtigakorwo kwĩna ndũgamano cia mathĩna kũrĩa kaunti-inĩ rĩu nĩ njĩra njega mũno ya kweheria mathĩna koguo kwĩna mawega na kũrĩ macio nĩ mawega mamwe marĩa marendekithia ĩtũkĩmĩrĩka ũhoro wĩgiĩ ungumania maũndũ marĩa rĩu niĩ itangĩenda kwarĩrĩria rĩ akorwo pension ndĩarĩrĩirio nĩ katiba ĩrĩa twĩnayo ya 2010 rĩ tũtikũhingũra bairũ ĩyo rĩu tondũ niĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo wage bill niĩ ndirĩ handũ ndĩrenda gũkorwo ngĩtukania Wanjikũ ngĩmwĩra atĩ wage bill ĩno atĩ akorwo magavana marĩa marainũka
aria mainukire magage thutha wa miaka 5 to ti othe macokire ni kuri mainukire na matiaheirwo package ono ria wikuo muthi ainuke uguo no ria woka ainuke uguo koguo wibange tondu gite giaku no amenya kiria kinorete kinya na niki kiheanite thutha ucio koguo ni hau nguga murigo wa kuongerera Wanjiku murigo hau ni ho ndirarega na ndiretekania ona haria turauga ati ni turiongerera itingi cia gutuka ati niongerera mirigo ni murigo ni guite kwenda tutwara naguo. Thank you Mheshimiwa Rebo no akigwa mendekithia maria mendekithitio ni ma governors na oho nyongerere kingi kimwe kia maria ningi marendekithia uhoro wigie gukigia na giti kia deputy ministers minister makoro mari na nini yao na ningi na wa nini ya makoro ningi magithuro kuma bunge hau ni hega tondu ungirora tugituika taru already ni uronire kwina CSS haya maretwo marehirwo thutha na he bata tondu ni ukuona magikoma kuma bunge na hatire mushara urongererwo ni kugeria ku reduce workload kuma kwi cabinet secretaries at least makoro na ateithia no as long as de kurehe bia ingi ati marariho kana advantages ingi agikorwo bunge ina tondu bunge ni ingi ona no mamongerere ona eri kana tatu tondu kiria turarora ni atiriri delivery ya Wanjiku ya service tondu ungituika ati CS ni umwe no arathie gucokia ciuria bunge no ririkana na kiario na constituency yake iria arathie ku represent constituency yake no muhaka nake acoke kuo niguo mateithie tondu ona ungirora ona hindi iyo ingi mbere ya 2010 no akoraga mundu ni atuika minister ni ariganirwo ni kudelivera andu aria mambite kumutwara ku thiini koguo hagakorwo hena thina muingi muno koguo kungigeria ku reduce the load iyo nayo ya reduce wo ikuneo o acio meku as long as gutire bingi irongerereka hatire murigo rathie kwi Wanjiku na delivery ya service ni akorwo uri yagirire ngicoka ho ngigeria kwaria horo wa ona governor issues icio raria twari haha mbere hena ungitara o mundu aragucia na hake governor riu no igwa ni manjia kuga na MCAs no mathukirio kigina gia mundu auma hau ni no njuge hena thina tondu whether ni mubunge toyu agiru ni kumenya athie gusavu Wanjiku ati miaka yake 5 aga gusavu Wanjiku wega athie ni atige kwanjia gwiciria ati nie ngaheo pension iriku tondu mundu akiingira ku agigukorwo akimenya terms of service koguo ni no njuge haha hagutwika ati andu ni makwenda guthukirio kigina after mauma ati pension whether ni parliamentary kana ni international kiria kana yuke ningi kwa county governments iyo ndiagirire issue eno egi no muhaka onoko ni marandikithia maundu maya marandikithia no ho muhaka ukorwo na accountability na accountability guka atiriri ati bia iria maheo no muhaka tondu ndirona ni marehete issues cia corruption gutwarwo magoti-ini the back stops na the CEO koguo we governor iyo yare akororwo marirehaga andu makama instruct tondu nio CEO tondu nio CEO makamera ndirenda gwika ABCD ugacoka ugakara ugatwara tondu wenda gukorwo criminally culpable ida gukorwo ati ena wigiririku kiwatho we agatiga mwanake kana mundu ucio munini ni athie gutwa igoti-ini we amurutagire bia na guku nja akamu support ena guku akigeragia go corrupt the system tondu tuwe we hau koguo ni no njuge issue ya gukorwo ati ni marenda kweherera ati no mende kweherera responsibility iyo no yeherio piu mundu akorwo no governor akorwo akimenya gwake uria kurathie na utaona mahauke humo nyongerero kindu kinini ni atiriri ni wega kwaga ku discriminate magavana ni wega tukire watho murumu na watho urekira uraheana barabara njega tondu taru ri president ni executive na no wathaga cabinet yake na datika responsibility ya ministry yothe ingituka ina dosari governor kai ni atuika ati niwe turakuithia murigo tondu niwe CEO na president niwe CEO koguo hau ni harorwo na njira njega tutio korwo ati tutingiorota muthamaki gwake kwagia na ndaka no kwa governor kwagia ndaka tugakuithia governor murigo na mbere angikwenda kuga ni ndungi uhoro turathire tukihenia Wanjiku ati twathura cabinet kuma county kuma nyamu kuma county assembly kana kuma bunge ati gutire maruta mangi ndukana heni ni mundu umuthi una chairman uri ukoragwo ni chairman wa kamitina ndariaga mushara uria ndiaga
aheagwo double allowance yake cirio iguru koguo hena maundu mangĩ maroka oge marupurupu make marĩ oho na no manjikũrĩrĩhaga yes allowance icio itigwĩtwo salary no allowance nĩ cigana hĩndĩ gũkĩire koguo tũtige na gĩtĩ kĩa deputy ministers aya cabinet secretaries no gĩtĩ kĩa cabinet secretary ndĩ na problem nacio yani nini yao no rendo rĩga nĩ atĩrĩrĩ no itĩ nĩ ikorwo irĩ ho cicagũrwo mbunge na icagũrwo nja ya mbunge no Wanjikũ amenye atĩrĩrĩ ari ona mũrigo gũkua ndakahe no tondũ ndathurwo waziri ndĩ mbunge gũtirĩ kanyamũ kangĩ ndĩrĩhagwo ndaikara gĩtĩ kĩrĩa kĩa waziri allowance no irĩ nyumaga thutha no mũcara wakwa ũtekuongererwo yes thank you na niĩ ngauga atĩrĩrĩ ũngĩtara bongererwo rĩ ndigũkorwo ĩ nene tũrĩa rĩu menja koguo rĩ mangĩkorwo nĩ makuo kuma thĩiniĩ rĩ na makorwo hena allowances rĩ nacio no ikorwo citigatuĩke ningĩ too much atĩ ikorwo icio no ciarĩrĩrio tondũ hati ona tweka atĩa Wanjikũ no agwĩka atĩa no akũhihinywo no nĩ tũgerie kũ minimize ũrĩa Wanjikũ agwĩka atĩa haya handũ hamwe ngwenda gũthereria Wanjikũ harĩ andũ maratahe na maruta manene na hatirĩ gĩtĩ kĩa prime minister gĩtirĩ na ũritũ tondũ gĩtĩ kĩu no tũkuga gĩtĩ kĩu nĩ kĩrĩa gĩkoragwo majority leader thĩinĩ wa mbunge na arĩaga mũcara mũnoru kũngĩra na ũguo rĩrĩa agwo nĩ prime minister no agũkorwo enda government business na akorwo coordinator wa cabinet na arĩũkaga mbunge koguo no gĩtĩ kĩa majority kĩehera twarehe gĩkĩ twathiĩ gĩtĩ kĩa mũndũ wĩtagwo official leader of opposition tũraga gĩtĩ kĩa minority leader thĩinĩ wa mbunge twarehe leader of opposition koguo ndarĩrĩa mũcara ũngĩ ekũrĩ ũcio koguo hau hatirĩ na mongerereku haha andũ no erĩ tu marongerera hathara oya marathurwo thĩinĩ wa cabinet metagwo deputy prime minister aeri no mangĩkorwo nĩ marĩganirie mũcara wa cabinet rĩ na matigetie allowance rĩ ndĩ sawa thank you reke twambe tũmũrĩke maũndũ mangĩ ngathĩti-inĩ tũgũka hau mwecimio arauga ũhoro wĩgiĩ governors matige gũkuithio mũrigo to president arakuithio thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star tũmũrĩke marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria no tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrugũria wa reri gũkũ Nairobi wa mũgithi mwerũ ũrĩa ũrĩkoragwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkua andũ no Star ĩkĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ bilioni 224 iria ciũrĩte ciakuĩirio rĩhaga igoti kwa ihinda rĩa mĩeri 3 bilioni 224 kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩ ciĩtwo na nĩguo kũrĩ andũ 7 CSs na PS aya nĩ ma minister na andĩki a karu 11 governors kana governors 11 na andũ 22 arĩa marũgamĩrĩire maparastato nĩ amwe arĩa makoretwo makĩrũgamio igoti-inĩ kumana na ngukumio kuma mwaka wa 2017 uguo nĩ ũhoro kuona karatathi-inĩ ga kana na njĩra ndaya na ga gatano igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mbeca ciaku irakĩrĩo ta mũcere kana irakiungumio na tũgagĩtigwo o tũkĩrĩra Kenya gũtikĩrĩ na mbeca hau kĩanda hanini nĩ mbica ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩrugũria reri kana mũgithi gũkũ Nairobi mũgithi ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩtema itemi nene mũno makĩria harĩ kũnina mũtheanĩrĩro wa ngari gũkũ mũciĩ wa Nairobi na ũkui ũyũ ũratanywo gũkorwo ũgĩteithia kuma andũ milioni 3 o mweri na nĩ ikinya rĩega mũno makĩria na ngwĩciria nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa tũngiuga mũtongoria wa bũrũri agũkorwo ekĩte wega mũno makĩria ũguo nĩ kuuga na kwĩna BBI mũtongoria wa bũrũri no arakĩruta wĩra hena kaũndũ kangĩ tu nĩ tũgũkorwo tũgĩkarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndũgamano ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kana ũhoro wĩgiĩ itĩ iria irakĩongererwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũragĩtuĩka Nairobi gũtirabatara itĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo nĩ tondũ hena itĩ 70 irakĩongererwo Nairobi nĩ imwe ya area itanyĩtwo kũgunĩka na njĩra nene mũno makĩria thĩinĩ wa The Standard nĩ ũhoro wĩgiĩ kũheana mĩkana ũndũ ũcio nĩguo ĩkĩrĩire na njĩra nene mũno makĩria nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo BBI tũgakĩona mbica ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga akiuga gũtirĩ na kanya ga kũrehe mendekithia merũ thĩinĩ wa riboti ya BBI kĩrĩa tũngĩka no gũgĩthondeka marĩa meho na njĩra rĩngĩ ĩkorwo mandĩkĩtwo na njĩra ĩtakĩrĩ na ũritũ kana na gacĩra rĩngĩ karĩa gatakĩendekithĩtio rĩ hau noho tũngĩthondeka no ti kũrehe mendekithia merũ atĩ tũmekĩre BBI nĩ kamũrango kau nĩ kahinge biũ haya nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri
aroiga ni wega muno kwimendekithia maria marakorirwo makiendekithio ni governors ni tondu ni magukorwo makigacirithia devolution uguo maundu ma makorwo magitikirio gukorwo magikirwo thiini wa mendekithia magatiba iria tanyitwo kana BBI iria tanyitwo gukorwo ikirekererio kuri muingi kahinda gatakire kuraihu koguo standard ikireirio horo wigi atongoria aria marahena mikana either wikio toria gavana maraugire either mucenjie maya kana turegane nayo haya na twambe tugwe kiharo na nigetha mugi comment kaundu kamwe kana twiri twambirie na horo wigi gatheti ya Star horo wigi ngukumi ya ciringi bilioni 224 na tucoke tukihoro wigi uruguria wa reri njeru iria irakorirwo kana reri kugerwo kwa miugithi kuria kurarugurio ku Nairobi ya kihumo ni ati mundu gitohaji agitwira horo wa ngukumi ya miaka 3 ya 224 billion ni nguga miaka 3 miaka mingi muno na wira uria ukoragwo hetwo ruhonge ruu rwa anti corruption ruria muno rundiraga na ngukumio rukoragwo ruhetwo mawira maingi muno ni watho tondu anti corruption niwe hekoragwo hetwo watho hinya ni watho na kaheo mbeca citagwo budget in parliament nigetha ikinyanirie ikiro cia guthomithia andu uria magire gukorwo magithema na ufisadi tondu tokwira andu ni afisadi na ringi ona kiria uramena maiyete matiui kana ni kuiya kana niki kwa andu no magire kumenya ethos mamenye ethics yao mamenye line ya kuhutania na ufisadi na nigetha mundu amenye ati ona kuheo gikombe gia caita giki ni kuri gikombe gituika ni gikombe kia ufisadi ni kia murango wa thutha unigetha ukioya kire giothe uri hutania nakio umenye niki koguo ri akogwe ruhonge rukorwo rucereirwo ni ru to ruhonge ru ni rukorwo civic education kuri system ciothe cia thirikari all government agencies ni magire gukorwo well educated and informed nigetha makorwo moya ati ukihuga ugithie nja ya mutambo ni uwi kiria wagire gwika number 2 andu acio thutha wa thuthuria wao na makinyirie maundu ati mena wira muiganu wa gutwara mundu makanyitana na DPP mai gutwara igoti no thutha wa mieri 3 miaka 3 ni tugire gukorwo tukigua recovery ya mbeca cigana irikavetwo tondu ruhonge ruu rwa anti corruption no ruhe hinya ni watho mena DPP ati mundu wothe ungumanitie angienda gucokia indo no hai tware ruhonge-ini ruu no ige indo cine ndakuire na ndirinde gucokia amnesty no mena hinya ucio wa amnesty koguo ri na nikiguo ari matwira ati ni coketio bilioni ciganona koguo ningi muri atiriri tondu bata wa Mukenya muno makiria ni indo ciake ici ciurite tondu cimehuko ya andu itiri thina wa mubango wake haji ni kiareka gutigirira ati bilioni ta icio the 224 aria maugumanetie ni ahuthira njira ingi toguturia cira magoti-ini matathiraga ni ahuthira mechanism icio ingi ahetwo hinya na watho cia gutuma mbeca ici irikavwo na icokerere Wanjiku tondu ciro no ngithi miaka 10 mundu no wanayo enjoy na mbeca cia andu koguo ni ati ungitungika tutie guthomaga mbeca maratathi-ini tuithomaga cie njokie cie gwitu ni ngiuga hena thina na mheshimiwa ni akundekera haha njuge ati atongoria aria twi nao na ateti aingi nio mara politicize institutions ici ugakora ati tariu andu aria maragwetwo na ni tuonete uguo Kenya aingi aria maragwetwo ungumania-ini makainyitithania na murengo mwe wa siasa makajie kuga ni maronerwo ugakora ati ni majie ku frustrate system matches turauga ati kwina independence ya organization ugakora ati andu acio ni arituhirie muno wira na ni heragwo ati taru tungikone twafuatire chapter 6 on issues cia corruption na kurora andu aria ithu turathura na hau niho njoka ngauga Wanjiku mwenyewe mathina maya maingi urona meho Wanjiku niwe weigiriire tondu ni magiru gukorwo makirora andu aria marathura tondu hindi ria andu aya mangihota kuingira system-ini ni gukorwo kwira muritu muno tondu already hindi ria waingira warehe andu aria corrupt system-ini ati mundu ucio ni akurugama haria mbere king'ang'a-ini auge DCI auge Haji auge magoti matiraruta wira na kaje kuma intimidate andu ani subordinate ona ngikona independent andu mena uge munene tondu o ni andu politics ni makuhota guthie ku whip emotions ici andu na ugakora Wanjiku we mwenye na niwe muiye no horire heiria nyingi muno koguo ni no njuge atiriri ona tukigeragia kwaria uhoro wa atongoria itu ithu wenyewe Wanjiku ri na mundu uria urari haigoti itondu rure naguo kuthiete urakora ati mundu uria urari haigoti niwe wina thina tondu hindi ria thirikari ya hara icoka kuri ahuri biacara
koguo andu aya nao this time tondu tuonete uria kuhana toguo ni kwanjia kuria atiriri ona tutanafuatirira uria thirikari yagirire kana uria constitution irauga okoneta chapter 6 ithu enyewe ona tukiaragia horo wa ethos ithu enyewe twanjie kuria atiriri mundu ucio turathura ri ena uigiriruku uhana atia itondu ungikorwo mundu ni akirugama arari igoti-ini arena mathina mau na ni kuramenyekana ni ngumanetie ucoke mucokie kuo hena thina tondu tugucoka twanjie kwaria horo akiria arafu ningi undu ungi he thina muritu muno ungikorwo ati institutions ici nacio twi nacio ugakora ati ni cia criminal justice system it is very clear investigation no muhaka ikorwo beyond ito ni criminal issue no muhaka ikorwo almost 100% ikorwo na 50 beyond reasonable doubt na hangikorwo the investigators ni matuika ningi compromised evidence ire makurehe mbere ya igoti ndigukorwo na makinyaniria maria magirire makuhota gu secure conviction ya mundu ucio koguo ri niona ne njiguagira haji da muno tondu hari ari na andu aria nawe nao guku thi na ningi kuria cianjiririe itondu yanjagia from the DCI ugakora DCI mwenye munene ni arenda tuthie na speed ino no nake ugakora uria nake uria waheo case iyo ni matungana na na ni haigira issues cia corruption koguo njugi atiriri ona tugitigagirira institution ici ithwe enyewe tukorwo twina kindu wajikwe mwenye ajie kindu gitagwo policing self policing akajie kumenya atiriri mundu uria ni ndirathura nie thini ni bia ndehera kana ena uigirireku uria wagirire thank you ohoro ije Nairobi ndira ne muguteithika na njara nene muno makiria reri no igukorwo irakorwo gukiongererwo ukui wa reri ukorwo ukiongererwo makiria o ati he mweri turikuaga andu kuma milioni 3 undu cio urono hanatia wa mbere reke njuge kihumo ni njuga give credit where it deserves maundu maria marekwo ni thirikari ya Uhuru mega no nginya tumuige na agiko kwa maundu mega Uhuru akite ni kuririkana Nairobi mbere na reke jambe ni mucokerie gatho ni kurehe nyamu itagwo NMS tondu NMS ni tumite tweherie mathina maingi muno turai namo na makiria mabarabara na urogoti wa takataka na maundu mega mangi mega ma environment na njuge riu ni kinya riega tondu wa mbere no ukorwo kwina watho na aria mara implement watho ucio matirao implement ne aratukaga ni andu andurama una kugikorwo niguo kuhana ri ndungieterera ati kaunti ta Nairobi ni ikakorwo ikinawiri thutha wa miaka 5 angikorwo tu expect ati kaunti gukinyaniria koguo maundu macio ni mega muno na meciria macio magukorwo kwina nyamu citagwo factions cia kaunti cioetwo ni thirikari nene nigetha ikinyiririe ikiro cia wira uhoro wigi transport ya thini wa kaunti ni yoetwo ni thirikari nene na niko kuona mundu gwitwo Major Badi mena macaria hau tondu ukui uyu ni wa county na ni unyitaniri wao na thirikari nene ya ministry ya transport na njugi ati akorwo kwina undu mucerere long overdue ni gukorwo tugikinyaniria ikiro cia nyamu citagwo passenger train tondu Nairobi tukoragwo na passenger train itahetũheaga service ya kuigana ukoraga andu maihurite thiini makaihura nja makaigera kinya kuria iguru makawikarira iguru muringoti-ini kuria iguru risk nene muno no korwo miugithi ni ikoragwo ya kuigana gutiri mundu ngihaica iguru to arothe ni makuigana na ki thiini koguo makombe macio ni magire guka maingi muno makuigana nigetha rucini lashawa na hwaini andu matie gukorwo na muhatikano utahana muhatikano na iyo ni njira njega muno ona mugithi no nini haro ire ikore handu hakore mabathi maya meragwo mareho mabathi makuongerera jam town mugithi ni ugutu jestera tondu andu magire kumenya ati wakinya haria riru ni wakora mugithi na wakura ndukita mahinda na niguo thiria nene kurite ihana wathi Japan niguo kuhana na wathi China ni mugithi na reke ngwire mundu maga Japan agathi okorohoma kundu makiria ma mairu cia mairu na hwaini aricoka gwakena mugithi ucio ku mugithi ni agutuma ukinyanirio kinya na ihenya na no twende mugithi yaku mathika na yaku makinyanja ya guka Nairobi okiroko thank you mheshimiwa ni hau ni nguga hau ni hega tondu oria mheshimiwa arauga developed road kana theiria cikurite nyingi ona ndungi cithia na mathaa migithio thia na mathaa koguo riu gukwage resistance iyo nene tuge atiriri ati riu ni hinda ikinyu ya Nairobi kana Kenya ku embrace first world technology
na niguo ati mundu no ahote kuma handu hana na ningi ni hakona safety na issues yo na migithio ni hinya muno igu horo accident koguo ri ona issues cia safety cirio ho koguo ni no njuge riu ni ihinda ikinyu ona uguo turuga ni icerere na andu aya nao maugaga kuingiria maundu ma siasa ati anga ni turahurwo biacara citu ni iraninwo atire handu eikia ikagie ngi andu matatu matigukiuga na ithuĩ biacara citu atia tondu riu andu othe twamaroria reri-ini gutiaga koguo social change no muhaka ikorwo ina challenge no manye athiriri utire mundu wa matatu urio kana matatu yake inuke taribia kiria tugwika ni kwa kuherithia kinya mundu urio tamakaga maguru ungiora andu ingi mathia maguru tondu wa mbere wa cost ya matatu ino na riu gukorwo ati mundu ucio ena kibao muhuko kana ciringi 30 na matatu ino renda igana koguo mundu urio thia uturekaga maguru ni undu wa kwaga ciringi icio igana ni ona mugithi wa ciringi 50 kana ciringi 30 wa kumurahe wira no mucokie koguo business is competition na mundu wa matatu naye wenda gu compete na mugithi ikurukia thogora tunyitane. Thank you haya thiini wa Daily Nation nigetha tukorwo tukirikia na ngatheti icio Uhuru na Raila gukorwo makionekana ta mathingiririo handu kamwanya-ini ni tondu haha maraheo conditions cia BBI wikiona kana tumenyite no mheshimiwa ni jono kuigwa kiugo uguo aya to mwike maundu maya ni tuko tukiaria maundu maria governors maraheana na MCAs no ginya makorwo makihingio na nigetha makorwo makihitukia BBI haha biceria ninge huritwo na njira nene niyo ya mutongoria wa bururi akiruguria reri ni tuko tukiaria undu ucio kana akiruguria miugithi makiria ile gukorwo igikuwa guku mucii wa Nairobi ndiona nake Makoha ni atindikitwo muno kuratuika ni arariiria murutani munene uru na aramuruma na uguo aragituika eherie ahoe muhera kana eyeherie ni tondu kuragituika ni akoiwa kira mundu ari au murutani wa ngathi ya iguru na uronekana ikagete tumia tuko ati ndareciria ni kirimo koguo aragituika no nginya agikorwo agikihoya muhera na undu ucio no gukorwo kiwona nginya ngatheti-ini ya People Daily hari ya rugongo ni kireirwo na njira nene muno na Makoha kahurwo mbica aconeirie kiaronanitie ati ni mundu ni ahurthirire githuri hau kidogo na ngumenyithio ro ringi tukigira ngatheti ya People Daily ni ati no ukorwo ukiamukira mohoro maya ini mbica urona Makoha akiurio akirwo ni tondu uria rakorirwo akiruma kana agiukirira murutani na kumwira ni mukigu ndareciria akorwo akihoya muhera kana akorwo akiyeheria ni tondu kuratuika iyo ti mbica njega aronania kuri aginya arutwo ni tondu arakiugire ndeto icio mbere ya andu na kamera ikiriho na ngumenyithia ati no ukorwo kiamukira mohoro ma ngatheti ya People Daily na njira ya gukorwo kihinya *550*4# *550*4# ndeto icio ciothe turaria tondu tutigotha gukorwo tukihinya ciothe utume thimu-ini yaku watu wahinya na mbeo utume na ni ukorwo kiamukira mohoro ta maya turari horo wamo rucini rwa umuthi na tonginya ukorwo wina internet nigetha ukorwo kiamukira mohoro maya aya tugithie na mbere gatagati kana gatheti yake ri thiini wa People Daily iroiga mundu uria munini wa mutongoria wa bururi aronete niwe mwagiriru gukorwo akihuranira giturwa gia kuria Msabweni aking'ethanira na kiama kia ODM ni arakorirwo akieheria na arauga agukorwo akinyita mbaru mundu uria urarirukia vendera na tigiti wa ODM na araugire we akoretwo ari mu member aretwo araugire we akoretwo ari mu member wa kiama kia ODM Akinyi Charlotte Akinyi we akoretwo ari mu member wa kiama kia ODM na araugire Raila ni aramuriria atiri reke tunyite mundu wa nyumba mbaru na gwiciria undu uyu no igutha mweshimiwa umwe aria makoretwo mukiuga hihi ni twekwo uru ni tondu gwitu ni tweheria mundu wa kuhuranira giturwa riu uria urendekithitio tuge ni tangatanga ni areheria wa mbere ici cietagwo politics na maina ndungiaga maundu ma thiini wa politics na kweheria kwa candidate uyu ndukauge ati arokete uguo cirio uguo akehera no nginya akorwo ni muhe na njira nene na uguo niguo utati uthiaga to gukiaririo no ngigitwo ni tingari kiroko kimwe ri uheo ndeto njega ri no thukirwo hathara ri wiwo tafadhali tuunge mukono ri ona we na hathara yaku ni agicoka ure mutumia ndaga kuhenia ati timure hathara ndagirwo ko king'ang'a-ini kuga ati nehera gitiri ena kanyamu muhuko wake ni we sawa kibeti gi sawa na kibeti yuko gi sawa ri hatiri ndungi no ria ni arereirwo kaundu kangi ungimurora yarereirwo tutaithia haha gitege kionekana ODM ina ni ta baba ri
ngirore ona tuguteithia thirikari-ini na no guguthi ura no kumuona handu urona he kindu kingiarĩrĩirwo no gukora harukitio kundu na kuu yes undu uyu ri interest ya atetiri nio enyewe ti Wanjiku ni tondu na utana ndunya ruwari reke ngute horo wa Mago hanini tondu ni ndona ruhoro ucio tari horo muthaka na Mago ni agire kumenya ati niwe CS wa education na guku gutietha naguo na kiboko oria mwarimu eri rwege kiboko thi ona kege kiboko kia gwa tharimu na mwarimu ungikora na mahitia na ona mahitia macio ni beyond disciplinary action koguo ni wagire recommendation ingi ukiuge atiriri ni ageho forced retirement na arihwo ainuke tondu u ni liability thiini wa thukuru no ndungitigara liability thukuru umire ati ndi undu ireka na wamitigo hau koguo agoro ti uguo ti kuhuthira ciugo cia arrogance cia gutukia kurumandu huthira procedure iria ciagirire tondu wewe mundu mugima na kosa raruma mwalimu mbere ya ciana ucio ni gwati munene muno koguo ri ni wega kunira kanua ngo na amenye ati wira uria araruta ti wa gwake muci ni wira wa muingi thank you muno Rebo ni no njue hihi o mundu ni hari uria ariaktaga na maundu make no njuge ageria at least tondu ucio ni muciari wa mundu na ni ahetwo gitio angiko hihi na ni mundu munene ruga angiko he handu hihi ahititie no amwite ona ofici na take the necessary disciplinary actions iria ciagirire no tu ni mahitia muno atongoria guthia kurutanira nguo mbere ya muingi na ningĩ no ria turonia ciana ni kwanjia ru kuonia ciana ati ona ithuĩ no twike atia no tucokanirie na nene no macokanagirie na maundu ta mau koguo he maundu magiru ni gutwarwo kuringana na uria itondo angira mucamonire ofici na muhe marua kana mu reprimand uria ngika kuringana na watho uria muhete hinya no eke uguo no ni guthie kumu bash mbere ya andu riu ni ukuona andu ni makwanjia riu gutuika emotional na utare ona kiari ona andu aria akoretwo agika atia agitongoria koguo no harehe thina uhoro wigie Charlotte Akinyi kwiheria kuhurana gituro gia kuria Msabweni na koiga ukorwo akinyita mbaru mundu ogwetwo Omar Boga undu ucio naguo raonyitana njira hana mweshimiwa ruga ati ni muringe ngundi yada ndingerekana muno na muheshimiwa tondu hihi hari uria makiaririe na riu ningi no gucoka aragicokire mucii tondu ugitare ucio angikorwo wa mbere no igua ni aruga yararirio kae gukiaririo na riu utari atiri angikoumite ODM ri koguo no gukorwo hihi ri no gwitware tirwarerwo mitugo eno utige na riu mundu agicokete kwa uri ni gutiri maundu maingi tondu no gucoka aragicokire ki mucii koguo hau tu atutugitire tukiaria kiria no hau no njuge ati we tondu ni wendi wake ni uria igurutite arugame na nowe wacoka kuga ni withdraw ndio ko hatindu munene ari guthari agitigwo ria deputy president to deputy president ni arendete gutwarana sababa na timu no reto ya ODM factor ni eta siasa na ke corona mundu wake heri nigetha ona na ke ngekete kigitagwo due diligence matokeo makiuma ri ethime onekana guku ena in road atiriri ndakiri ni angekite due diligence akamenya atiriri ati ugu akamenya ati mundu ndaruta ku tondu taru ningi korwo atiriri ndingithi kuya mundu wagakuya muheshimiwa haha menyage ati mundu no ndireciria no gukorwe wakwa tondu no hari uria maragia hari uria maikaga atia moine tandu audia mero yo muno gukira andu a reke ngwire Jubilee taru yathoganite maita meri ona metwo atire ona gakuya tha ici angitwo ni munene wa bururi etwo erwo rucio ndikanenda kuigua kiaria au kuigua kuga dio baba koguo ri hari uria cikojete ki cikometie ya koguo no moto wa mbere reke njuge kumuto sana maho njuge atiriri politics has no permanent enmity na reke ngwire mundu agethaga kuria tondu utaha kwene urego waku no ra candidate uria wina value to no korwo he candidate angi no matingieruta anja koguo Ruto akirora uyu ni ona akona uyu candidate wina grassroots ona kwaririo ne ndinde kwa ina maguru ona kwaririo gwake ni kuredia rari challenge yes na nikironire riria baba aronire ni matwangethanira na mundu na mbia cia Ruto aya mahota kunjonora kuria reke ndikie kawira agate tene arakiwa mundu tene nake mundu gwitwo Ruto ri ni arore kiharo kiu giatigara kana akiri mundu ngekigirira guoko akirikirethi rebo rauga ona nyu mungiaririo mwirwo kuja muto wa mbere reke ngwire o mundu principle ciake taru umuthi ni munene wa bururi angijitari ni ndingikararia munene wa bururi tondu ucio no president wako na ndiri neri
koguo no nginya thikiririo araroi no ndimwire o ndigwika kana one ngwe kana one ngwika tucokanirie no ndinging'atheria kuraihu no nginya ndimuthikire ndimuhe gutu. Yes, haya ungira andu aya atia toro ni mahokanite muno ungimira riu ri ni ndarikege ng'ano 2017 na reke ngwire andu amagutwo na twainaga kuyo kuria Jubilee hindi gwathukite muno kwanza mwena wake no ngwire undu umwe andu ndari muinuki ari muinuki in short no ngwire andu ani mahenirio Wanjiku tondu nie ne ndirikanaga gwakinyire handu makiuga ithuĩ turathii kuruta wira na mutongoria wa bururi na tukunyitanira nake na niguo tukorwo twi jaguti kana tukorwo twi security yake kuria ahutukia maundu na hindi ngi ndokite ha hindi kwa edit Murano matianinire mieri 5 matagarurukite gakuya ndire na thina nake ariho no aya itu aruriri ruru turaria othe macokire makigurwo rucini ruru na no njuge gwa without kiria contradiction itondu hatiri hindi ungikorwo ati no uhure mutongoria wa bururi utwikete we no ume ha umuhure uthie no rugame king'ang'a-ini na ungitara makiruga mothe mundu ugaga ni thi wa Uhuru ni ndimeraga umuthi uyu mundu ni acoke na ndakagwete Uhuru ahoe kura kwi Wanjiku ucio koguo ni mekire ati mahandire ndaga na kihumbora kegura tana hinga njugi undu umwe njuge gutiri mundu wangatheirie mundu wetagwo muthamaki wa bururi akiahura agithie na ku kando na mugambo wetagwo ni atige kwariria ari hake mugambo wa Tangatanga oimire kanuni ka muthamaki wa bururi we mwene gutiere kiugo getagwo Tangatanga kiumire kanuni kau ka muthamaki wa bururi ni murakaru na hau neho bathi ya brigo watu murakaru na haria bathi yatukire wega biu Maina ni nyamu gitagwo mama wa kambo tondu riria handiciki okire gugikigia mama wa kambo agikinya agioka akaribisho agikinya sitting room akiuma sitting room agithi kitchen agikinya bedroom andu magikinyio nja koguo ndakage koguo interest yake ndagatuhure ikiriria interest arikanage atiriri thini wa nyumba niguo kire mutumia agaikia ciana nja interest yao ungitara ni kuonania atiriri merirwo undu ni muhuthu reke ithuothe turutire Wanjiku wira koguo ri o matire na interest ya Wanjiku mena interest ya gusecure 2022 tugucokereria tuguthii na mbere na gukiaraniria maundu meri matatu no tuguthii na mbere na kumurika mangi maria mekirwo ritu thini wa ngatheti ya People Daily ngie woni waku ni uri kuiguru rigie miario ria turathie tukiaragia rucini rwa umuthi na ni tugukorwo tugicokereria tugukorwo tukimirika ndumiriri ciaku koguo no utume ndumiriri yaku no mikie riu nigetha ngicokereria ngorwo ngicokereria na njira ya kumemurika na nigetha tukorwo tugitiriha rugathie kuraihu. Okuo ringi TV thoko-ini ya Haulu kuria tukoretwo tukimwenderia nduthi na ciringi kibao peke yake nduthi muhiriga wa TVS. Ona expert wa nduthi ni akinya kwana atia brother tire na uru kwa maritwa njitagwo Tom George Mburu nie de sales executive wa kambuni ya TVS na ndiku expectaga okinya na ihenya uguo no ndenaga tuthiga TVS kura jamu ne no gupenya utiganu wa nduthi ya TVS na nduthi iria ingi twambia uhoro-ini wa fuel consumption kinyiria ni kunungira kanungagira kuchama no nduthi yo yenyewe Kenya ngima ungihuthira ki charging port charger any 24/7 ina fuel gauge tayangari indicator ciake ni very flexible ati ona ungihetoka kihutine na ndugakiriganirwo as big as you are dena gitike haha onawe no wiganire amwe ona mirigo no korwo we very comfortable ni kale warranty ai uheagwo warranty ya mwaka mugima on the engine part wow kana 30,000 kilometers wakeiguira kahiko gitaithe kiuria ni giki how low can you go unaweza enda chini mpaka wapi bid
now. Oh yes, bidi muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777892, account number wekire bidi yaku. Arafu KTV dukeyohe na jamu na yu tumashiringi 20 thaa ici todo auction irathira ica ikuhi. How low can you go? John loves football on GoTV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Dial *423# to get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for 1,999 shillings to get all the football action. GoTV, live it, love it. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me magutura na magemu. Tuthondekaga mabati magikiro kia iguru, mabati magutura miaka meigi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati makugitha nyumba yaku kiumbe ya guikara, estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakunja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia Profile Mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Toikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twacokereria twiguikiria no twaragia aho tugakiaragia ni tondu no nginya tukiurania atiriri gwitu mucii gukihana atia, gwitu mucii kagwacĩ ka mwanari, kagwacĩ uria muratuga kagwacĩ ka mwanari keko tuga kagwacĩ tukauga cucu na cai, no kuria andu mauga cai na cucu ni wega ni tugakinyita no kuria mundu akiumite, no kagwacĩ ka mwana geko thiini wa report ya BBI. Governors ni marakorirwo makiheana mendekithia mao na maroiga maya ukorwo makimurikwo. Ndirathie thiini wa gatheti ya PD karatathi ga kana oro wigie uria marakirika uria mwena wa Naivasha, na ndira ukorwo ngimurika nginya mawoni maku no ngorwo ngikumenyithia ati gatheti ino no ukorwo kiamukira mohoro maria mothe me haha free of charge na njira ya gukorwo githio hinye *550*4# ukorwo ciringi 10 tu na utume na maundu macio mothe mariukaga ono utari na bundles. Ndurabatara gutinda ati ukiuga ati anga ndathie kundu kwina wifi avana moke thimu-ini yaku no mbere neneri we uroiga atia. Nyambe murike ndumiriri ciaku igire ithatu nigetha ageni aitu makorwo makiariririo horo ucio nigetha tukorwo tu kibita muthenya uyu ni Eunice wa Githogori kuria Rodiani aroiga BBI ici igakinyira Wanjikuri twithomere. Muheshimiwa ni gutwira kana ni urahe andu BBI we turenda copies ithue niguo tuamue tondu ta hau ha pension ya MCA na magava na tihera mekurihwo na nio marutaga maraturaga mbeca-ini na barabara niguo ithukire ni maigano ni mucara wao ucio auga maigano ni mucara wao. Joe Mondia atongoria mwene matige uhinga niki kiratuma mage kwaria uria Wanjikũ kugunika na World Development Fund. MPs aria mekuongererwo maroka na CDF yao maraiga o uria o marenda ni mareke tuthome BBI ni tuge twira matua. Mheshimiwa
kuratuka muruga uria gutari ni gukorwo kiuga kaundu eno kugecira aroiga agikuru BBI ndiraririria uhoro wa kahua macani baba ngano uria mekugia na minimum return then ona yareherwo Wanjiku no ikagwa ocio no mwega na Isaac Msese eni ni uru muno rekei Wanjiku ethurire mundu uria ungi murutira wira cia warari horo wigi ma governors haroiga mundu arekwo wa ethurire mundu uria ungikorwo ukiruta wira kana uria mundu mangirutania wira nake koguo nyambe muhe ndagika mwe nigetha wa mbere reaction icio ni njaga na gutire reaction ina mahitia na wa mbere njuge mundu wa Rodiani ni ndona mendekithia make ni ati ndekwenda andu acio mongererwo mbeca na ni horo wa mano guo ndiroiga mundu tondu already twina tamu ngima hituku miaka 5 turorete 10 years ya devolution tutigigo mothe niguo turauga andu thaici niguo ati ni mekunda kuheo package cia kuinuka na ndi mangavana mamenya ati package matire ya kuinuka koguo mundu ni arie mucara uria naguo na aria gitigagia akimenyaga ni akaino kare ciothe akimenya ni akainuka oguo tu no ndagathondekete ni Wanjiku ukamunengera ngari cia guthie ritaya na gukua kure kungi acha na undu uria ngigura kurikiria hau njugi atiriri kuringana na maudi macio me hau ni ati tutiri mundu taratambura wega wa nyamu yeretwo World Fund na World Fund ri ni ukinyaneria uruti wa wira kana services kuria mashinani na taru gwakwa kwina makanjura meri makoretwo makinyaririe ikiro icio cia World Fund kanjura wa phase 1 ni akite mabarabara ku na World Fund ndina kazurogi wa Kariobangi ni akite barabara na World Fund kuguo na ngakorote ni subsidy tondu ni radeithiriria wira hari itana hota gukinyia barabara na akegoka tugacamania indo ikagomana kuguo ni great support at nyamongo to World Fund it should be mandatory na nigetha riri governor atigege ukora wa gukorwo ati tondu ndiramu support thini wa chamber ati ni gwakwa gutigiuka development koguo riu development iri uka automatically na ngirikiria njuge ona mubunge uroka na CDF yake ndie na thina nake no tukiri horo wa CDF tumenya CDF nika shuje kaiga no na CDF no scrap ndire thina wa constitution koguo twaliririe tugia atiri mbeca kuria irathie 35% ya bia cia thirikari cia thie county koguo niko turenda mbeca ithie na development no ko turamebatara kabisa njuge atiriri bata muno andu mambe mamenye ati uguo kuratuika ati niguo kuongererwo ituge cia bunge no kuona icio cira benefit muno kuria kwina population nene na tutigutira tukiaria muno ni marakimenya niku koguo ni no njuta ru kuria gwitu na Ivasha gwiciria andu ni ngiri 148,000 ru thaici turaririria turari horo andu hakui ngiri magana meri acio ni voters kana ucio ni voters ru ugicoka imagine ati mundu ucio ne gukorwo akiheo bia imwe na mundu ina guku mundu ina andu ngiri magana ina andu ngiri 30 na ati vote yao bunge ni imwe nikio rona maundu maya ni mararema koguo ni no njugi atiriri haha muno kwanza ha representation tondu reke ngwire to muhaka twakona mugikuyu ona ingi no twae mugikuyu miaka ingi 30 kana 40 koguo ni njuge thaici to support BBI on issues kwanza icio cia representation niguo tutikana korwo na thina hau he mundu ari horo wa kahua indo icio no muhaka ciariririo na aya me bunge thaici mamenye atiriri magithie je bunge no igioka kwehera ri Wanjiku aragunikana ki no rimi tondu ithui turiaga indo citu na twina migunda na andu itu ni andu a biashara koguo what are we benefiting as a community thaici ni atia mareka niguo ro thaici ni kimareka na taru ni ronire senate urerekire na he giconoko muno ati kurageragio ati gukorwo ati ni one man one vote irarehe thina muingi marathire maita kenda mangikaiguithaniria koguo ni no njugi atiriri ithui na ithui tugithurana tukirora twanjie kwiyuria onoko ni BBI twambe tuyuri to critic tumenye atiriri population ni irakorwo one of the factors na ngikorwo kiri hau BBI ni ri we support it ni ngirikiria hau maina o sakudi njugi atiriri uhoro wa mulimi timurore na nigora kwira mundu gwitwo robo kuma na Ivasha gicunjĩ kiria kinene kirehaga uigithia bururi uyu ni gicunjĩ kia urimi na riria utarari uhoro wa murimi thiini wa nyamu itagwo BBI ni kuonania ni uriganirwo ka murimi na bata na ni ndiroiga ti bunge agire kwaria thaici turariria BBI ni kiragire twanke thiini wa BBI
uria kindu kiria gitagwo that minimum return ati hena guarantee iria ria kuritikagurwo thi wa ciringi 30 ati hena guarantee ona thoko ngithuka atia gicani gitikagurwo thi wa ciringi 50 agriculture enda devolved government ndire na thina ona kana ya devolved government kana eko ona devolved government tutirandika gatiba-ini heo 35% nikikira tumatwandike thini wa gatiba matingihagwo mbeca itari nyandike koguo ona cia murimi itiandikwo citikorwo ho yes rĩrĩa tũrĩkĩrĩrie tondũ wa mahinda tina mahinda maingĩ karathi gaka na governors gũkorwo makĩheana mendekithia mao kĩrĩa marenda gĩkorwo gĩkĩeherio twaria gĩtĩ kĩa Ombudsman gĩkorwo gĩkĩeherio senate ĩkorwo ĩkĩheo mahinya maingĩ mũno makĩria controller wa budget ĩkorwo gĩtwarwo thĩinĩ nginya wa county ciothe na gĩcunjĩ kĩrĩa marĩkoragwo makĩamũkĩra gĩkorwo gĩgĩkĩrwo wega thĩinĩ wa watho agriculture livestock and fisheries ngwĩciria hau nĩho tũrarĩrĩria mũno makĩria ĩkorwo ĩkĩheo 10% ya mbeca iria irikorwo igithie kuria county na uhoro wigie youth function makorwo makiheo motungata ma youth kuheo gĩtũnjĩ gĩa 2.5% na gatakati ka maundu maingĩ mendekithĩtie gatathi ga gatano Ruto gukorwo andũ arĩa manyitaga mbaru munini wa president William Ruto gukorwo magĩthingĩrĩria gukorwo gwĩkwo mogarũrũku thĩinĩ wa report ya BBI na andũ amwe kuma mwena wa kuria mwena wa Western kuga BBI nĩ njega andũ nĩ matige gũkorwo makĩmenereria kĩrĩa kĩkĩrĩtwo hau koguo ndagĩka ĩmwe tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria tũte mwana na nabi kana tũte nabi tũgũre ingĩ wa mbere nĩ atĩ mwana ndangĩteo na nabi no nĩ wega gũkorwo atĩ ti maũndũ mothe marĩa Wanjiku arenda makorwo manyoroketio nĩ BBI na nĩ wega kũmenya atĩ no tũgĩe na BBI na mwana akwire haria hetagwo gĩthurano-inĩ tondũ BBI mwisho horo irorete kũndũ gwĩtagwo referendum na referendum nĩ gĩthurano tondũ arĩa makenda ĩthiĩ ũguo hana nĩ makauga yes na arĩa makaigua matikwenda ĩthiĩ ũguo hana moige no na kura itarwo cia gĩthurano koguo tũgathiĩ okay Joe Biden na kĩndũ gĩtagwo na mũndũ gwĩtwo Donald Trump koguo ngũiga atĩ handũ ha kũrehe andũ thĩinĩ wa contest ĩyo na nĩ maũndũ manini mũno andũ marauga mekwo msasa gĩai na kĩndũ gĩtagwo harmonization conference tunine thina uyu wa guthi referendum tondu na maundu mega no mathukio ni kaundu kamwe koguo kamuigwo kamwe no konjie kuguru yes ni no njuge mandikithia ma mothe hatiri hindi andu othe mangigia na mutu umwe koguo no muhaka kuri corona diverge views oigwe mundu ni arauga koguo ni ngiuga issues ici harmonization ni very important no na ciuturania atiriri ciguthie bunge kana referendum wari horo wa bunge ri andu atwe na bunge ri icokerio kamiti o kamiti ya kwandika icokio hau no igwa o kamiti yo ni raujirie kuga ati kwina amwe ati mandikithia maria mandika timo maracoka kuma koguo ri kwina mistrust nyingi muno koguo tuge atiriri ingikorwo na ningĩ ona katiba ni yugite muno tuheanaga hinya kwi andu aria representatives through elected members riu mangigikira ugo ati kamiti ni arema aya ni marema tutikireherwo nyamu tuhurane nayo mbere nene nyamu no hatiri handu irerwo yuke bunge nigetha ikwa amendment hatiri proposal teo kire kiroka bunge ni bills iria endekithĩtie yuke bunge tuhurane nayo in short akorwo kwina direction cia gutuma nyamu yo ya mendwo no ikirwo amendment ni committee ira nyamu yothe hatiri handu wangigiukira tondu kuma haria turorete ni kwa signature biru already andu acio matingĩiguana tondu already ningi na kuo kuu ni kuraingirire ki kuraingirire ni tondu already nawe robo nduramaka robo ndukumaka koguo ni tugicemanie kiharo Wanjiku ige yes kana no yeni tucemanie kuu twike campaign ya yes kana no tukimenya atiriri ni atia guguthie kehe gwatiro tondu rĩu rĩ hau tũgũkorwo tugĩte atĩrĩ Wanjiku no weka atĩa na hau rĩ Wanjiku naho nĩho tũgũkorwo tugĩte atĩrĩ o mwena no mũhaka angĩkorwo atĩrĩ mwena wa Gakuyu wauga atĩ nĩ no na nĩwe wakua rwakarire ndĩ ouga agakiuga kĩ Joe Biden na kĩrĩa rĩ twĩke atĩa tuhore signature thengio ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte no romaina bora ndũngĩatũkana ndũngĩona tũtingĩmenana na tũtikũmenana nĩ ũndũ wa BBI koguo tũtikakorwo tũgĩkuana ũru koguo niĩ ndoiga ca muda kamene tu na weruga we uga ya democracy ni kureka andu magia na uhuru wa guthura koguo andu akwa reke mathome na ndikuma dictate matathomete na manyondoke macoka manjirira mekwenda manjirira tukugera yes koguo bado BBI report ni nginya ku kwani ni ndire rakinya tondu mabuku macio mationekaga na aria maheanaga ndio maheanaga ku yes koguo ona ni ndina rimwe na no kuigirira ndegiri
koguo ndigumenya kana othe mekwigirira reke tukinye hau ni tondu wa mahinda mundu acoka gwake athiageithanie muno makiria geithia andu akwao niĩ nengere wa Geci mwaro uyu nigetha nake akorwo agithutirithia hau hangi kwa ihinda rĩa ithaa rĩgima kwa ihinda rĩrĩ ngorwo ngĩgũtiga no cenjania wa mbeca wa Geci acokererie tumenye nake kĩrĩa tũharĩrĩirie ngatho cia mo